Utheru wa kanua kana gukinya magego ni undu andu maingi mawoyaga na itheru no umane ati guturo ni igego no kurugamia mibango ya o muthenya kuri mundu mugima kana mwana. Kuringana na Miriam Muriithi, munene wa urutani wa magego ministry-ini ya ugima mwega wa mwiri, kwaga gukinya magego warikia kuria no gucungiririe hathara nene. Ukoya mukinye ugekira dawa ta miji saizi ya miji ndugekire dawa nyingi ni tondu hatire bata wa nyingi yo ni iganite saizi ya miji ugekira mukinye-ini ugaitiriria mai nigetha soften dawa na mukinye waberia gukinya magego nie advice gandu wabe ukinye kuria kuriaga ndu ndugo kunyitiririe icio. Uthuthuria wonanitie gicunji kia 64 bari igana kia andu agima ni aria makoragwo na thina wa guturwo ni magego, na mugaru no ria andu maingi meciragia ati dawa ya igego ni kurikura. Arigitani mugite ruo rwa igego rwabota gucungiririo ni mathina mangi na ni wega kuona ndagitari wa magego riria wacemania na thina ta uyu. Kuri bata muno kuona ndagitari wa magego o mwaka nigetha ukamenyagwo kana ari na giko kiu gitangithera nigetha ndagitari wa magego agaguthambia. Ndwagirwo ni guthambia magego after kuria irio cia rucini na kindu kia muico biu thutha wa gukoma mbere ya ukomete ratha. Moroto wa mambura maya maria megwikinyitio ni Minister wa ugima mwega wa mwiri Cecily Kariuki ni kuririkania mwingi bata wa kumenyerera magego na makiria kuri ciana. Uvoro wa mane turiganagirwa muno ati magego ni important ta mwita ciiga cionthe iria ciingi cia mwiri, na tukauga muthenya uyu watengirwo munthi ni nthi ngima niguo andu makeririkania ati vaiva tokiroria mwiri ukaroria mwiri toto ukaroria ukimenyaga magego riagwa vaina thina riagwa nikiria auma niki. Ataramu ma magego mugite ciana ni cikoragwo gwatini wa kugomerwo ni mirimo ya magego, kuona kaingi aciari ni mariganagirwo guciririkania gwikinya. Mwana agia na magego ari mieri 6 agirirwo ni gukinywo magego ni nyina, ona ko ni kuhura na gatambaya immediately magego moka kanwa no nginya mathambio, ukahura na baba kana ukahura na gatambaya. Akinya handu amenye kuhota kunyita mukinye ngwiciria ni kindu 2 years thau ukamberia kumuoya mukinye kinya magego no ukamu assist ukamuteithia gukinya. Magego ni kiiga kia bata muno muturire-ini wa mundu, na riria maga kumenyerero no macungiririe hathara nene ona ringi gikuo. Thina wa magego ni gatakati-ini ka maundu maria mundu agirirwo gukorwo ekirire thiini wa muturire wake, na kuringana na arigitani ma magego ni ati gukuruka magego kana gukorwo na thina uyu utikonainie ona banini no ukuru wa mundu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi.